ihenya na nikio andu aria twendirie buroti 395,000 mwaka wa 2020 o mothe buroti icio irauma milioni 1 guthie na iguru na riu twena mugunda turakwenderia Juja Muthara 595,000 na kuo Joska Kagudo Road 495,000 tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere ofisine cito Loiro Greek Towers na Ruai Plaza. Kameme Classifieds. SK Nafaka Distributors aya nio matogoretie hari wendia wa irio nyumune cio serious ta mucere, dengu, bosho, kamande, bebe o hamwe na household items ta shukari, mutu, maguta, just to mention but a few, na thogora mubashirire pio na medagiria wholesalers, suppliers na retailers. Nafaka Distributors me Juja Thika Road uigirire exit 14B o ahetoka Juja City Mall na mena parking igitire na oho mena branch Nyamake Ruai na Kariomba na Easter weekend mena special offer. Ahora makeria thimune 0719 81 20 20 kana 0792 86 86 56. SK Nafaka Distributors ukahura ido nyingi na besha nini. Kameme Classified. Kameme kayukamwe. Kameme Easter weekend. Jumamosi mwezi ya April. Kewa Super Outdoor Arena. Moikari wa Juja na Korea kuregeshairi Kewa Super Outdoor Arena. Live. Korea Maxland Hotel. Venia wa Juja City Mall. Rue Borori Githione. Kavewa Jerry. Salemian. Mike Mfalme. Nake DJ Karis. Outkaderia nyebo. Nie Fast Officer Jeff Joroge. Tohie Kewa. Iweria shire goroine Mwendo taikara de ujere oria sweet ojere taira Segewa igua urunenie we orage Toshamanie Jumamosi tarekinya April Easter weekend Maxland Hotel Juja City Mall Kewa Koihuo Murio live on Kameme TV na Kameme FM. Hihi niwe ati Tawasako mena makiria ma miaka 50 hari wigithia na gutungatira a Kenya. Kumenya maingi megie Tawasako ni tukiarahuka na gatonyo wa Bugwa na Coconut mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Murimi gacirithia urimi waku na cumbi mweru wa Vital Brokerage kuma gwa Vital Animal Health. Cumbi uyu utumaga mahiu maku mongerere iria na mongerere kilo na ihenya. Ukumenya maingi megie Vital Brokerage kuma gwa Vital Animal Health ni tukiarahuka na gatonyo wa Bugwa na Coconut mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Thank you so much goko ni gwa Kameme kayuka muingi aria maratuthikiririo na aria macokerere mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook. A very good afternoon na ni ndetagwo BBT. Yes na nigeto chef gathemba the team master kugia Isaac ni ndirakuona we mabatha onawe no urathi na mbere na kuigua riu uhoro ni ututindikire muno na one twoiga ati ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makombe. Na nderenda gũcokereria na Reverend Lydia Kahiga kuma kũrĩa PCA ya kũrĩa Nyari Korea Nyari Parish na tondu ari hahana ni akugeithanĩtie nderenda ti master ũtũrehere biru ĩno ya gakima na ihenya na hinya nayo tukiendaga twende tukiendaga. Yes gima ne ya mutu wa gima wa Raha Premium githaa giki ni githaa kirore haririo gukirugira family mukawa-ini ugo ni hindi ura mai matheruka ndio watu wakitoka lunch time makore gima yeheu marugire gima ya mutu wa Raha Premium Kavagara one mutu mwega wa gikiro kia iguru mutu muthaka muno ruta gima ya white wacogeruga gakima gatari komo muno kauka wega muno na kiria giothe wendete kurianeria nakio kone tunyeni tunyama tomatu whatever kiria wendete kurianeria no kone na iria mutu wa gima ne Raha Premium Kavagara. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Right. Atere wenda kuria gacavaci, wenda kuria gakima, na wenda kuria ginya gakeki ta ka birthday girl kareto Muthoni wa Digital. Happy birthday to you Muthoni Digital. Happy birthday Muthoni wa Digital. Many more of 20s. Amen. God bless you. Ni wale walikatalia 20s. Yeah.
Happy birthday Muthoni Digital, all the best. Sasa keki unaweza sema ikikuja hakuna unga ingine ni Kavagara Raha Premium Multi-Purpose Baking Flour. Na mutusho uragura duka-ini yothe hakuhi nawe. Wenda kuria gakima, wenda kuria gacabaci, wenda kuria ngano, wenda kuria keki ni Kavagara. Tunasema sisi ni Kavagara. Sisi ni Kavagara. And once again, happiest birthday Muthoni wa Digital. Reverend nitwacokereria nawe. Thank you muno. Tugihokaga Ngai maundu-ini mari mothe. Oh yes. Ngoro cia andu irogia na thayu ni tondu tuheanaga thayu. Yes. Yesu Kristo ngire ati iguru ria maundu mothe angiatutigeire indo nyingi. Yes. Ari no horo wa indo cia guku thi tugiire tonga ndahabu no augire ndamutigira thayu ti toria thi heanaga ndamutigira thayu tondu thino ni mukona mathina maingi no ndamutigira thayu ni murihotaga gwiciria mundu akaga gukorwo ari akira handu hamwe arigwo ni naku Ngai arohe andu acio thayu o andu wothe aria magikorwo na mathina matiganite nacio makorirwo ni mathina kiroko kia umuthi Ngai aromahe thayu na nigetha mahote kugena the next strategy no nginya maguthi na mbere tondu Ngai wao emuoyo. Oh yes. Ngai wao emuoyo. That is very powerful. Our God is alive. Yes. And he's for us. And if he is for us, who can be against us? Well done. Ndaiguire mundu hunjo ngeu atiriri utari waigua gikuo kia Ngai ri ndukana thine haikondu rwaigua handu Ngai arakuire rucio rugakorwo ho tondu wina ruo. Wow. Rucio rwina Ngai. Niguo ati atari arakua ndukana thine ona waigua ta we urathinikana ri wenda ri arakua na niwe mwene thino na niwe mwene maundu maya mothe na tutietereire gikuo giake by the way tutiri tugietereire no itu ntuga ni turi na sell by date wenda ri koguo ri mundu ni agena thayu na Ngai aromuhe hinya tukumahoya. Very powerful. Muthenya wa umuthi ni kunjirite ati ni tukwariria horo wa polygamy in the Bible. Horo wa atumia ingi kirikaniro-ini niguo ni a Solomon Ngai amendete ni wacio tondu ni njiguaga andu makihocia hau ri ni wega tumenye uria kirikaniro githiaga na tumenye uria Ngai endaga. Polygamy in the Bible. Yes. Na ni kuri andu ingi muno mena ukoro ucio ni kuri andu prominent ta Solomon acio Ngai andu maugaga uhoro wao ona ithe ugwitwo Daudi ni kwari mundu wetagwo Jakubu na ni kuri mundu wetagwo Ibrahimu na kwari nangi akina Gideon na angi tacio no tukwaria uhoro wacio nigetha turore uria miturire yawe hana na twambiririe na kuga atiriri gutanagia na andu mena polygamy kana mena uhoro wa atumia ingiri ni kwari Ngai haria kiambiriria ni haria gitagwo Genesis na ni uramba kurio Reva Kokadi kabisa maundu mamwe ndithagaga namo. Well done kabisa. Digede ona cio maroria mathie magire na make sure ni mera ginya ari aki mundu rothe utari na kura ni athia gethe tondu ici handu hothe ona gwaitu njanya ni ndamiona gioka na andu maroithia kura. Very good. Kwa hivyo tukue kadi kabisa. Very good. Tucoke haria polygamy tuteciria hau niho turianjagiriria mundu uri ukaga gukotare kandi agaikara ona kuria Nyari necio ni matuma tucoka kunyamara thutha mutheri ni tondu riri undu avotire nduri na responsibility nduri kundu waikaririe uguo coka kuga ni uranegena makiria mandu aria ukirire kwanika nguo ciaku na matunda maku ni uru muno na riu gwathoka riu ningi ni utukoririe mucari ni twanjirie kuga mbu ithuothe na nduri kandi na ndukirire. Yes, you must be responsible. We must make good shitagwo decisions next year. Radical decisions. Radical ones. Very good. Niguo ni tucoke polygamy tucoke reri-ini. Yes, tucoke reri-ini. Riu ri no wega kuga ati ni wega kwiuria atiriri Ngai atanomba andu ri Ngai ari kuo tondu niwe wakiri kuo na taria ombeire Adamu haria kiambiriria ri tio kiambiriria giake Ngai ari kuo na Ngai niwe wombire Adamu na amumbire acoka amunegera mugunda ri agicoka kiona mundu ni atuika lonely akimuthera mutumia na ndamwetheirie atumia ingi na ni tucokagira ha muno na andu matinyitaga ndamwetheirie atumia ingi amwetheire mutumia umwe witagwo Hawa kana Eve oria mundu ari kimwita amwetheire mutumia na ti capacity agite tondu Ngai witu hinya ti capacity agite akumba atumia ingi ni kuona onire mutumia umwe neiganite mundurume ucio na ria mutumia uyu okire
muthuri ugwitwo Adamu augire nyama ciakwa rwimbo rungi ruinagwo hau nyama ciakwa na mahindi makwa na akimuhe nginya ritwa akimwira uritagwo mutumia kana Hawa ni tondu niwe waumite thiini wakwa, you have come from the man. Ni koguo ni wega kunyita ona tugicemanagia na andu Ngai we uria endaga na uria athondekete kiambiriria kia maundu mothe kiu nikio kiambiriria na njoke njire andu Ngai ndari arega andu o uria matari ona thaa ici tariu tungitwe tuhoe Ngai agigituigua akwa gutuigua niki na nituri yake Ngai ndari arega andu ona mangihana ta mauma reri-ini Ngai amendaga mari nja ya reri na akamenda magicoka na riria magacoka na tondu kirikano kiuga nikio Jesu okire ni tondu tutiriagiriru tondu tuikaraga tukihagia na tugikaga maundu thino ri niri maundu maingi matu attracta kana magatuguciriria matari ma Ngai no na mahana uguo Ngai ndari aturega koguo Ngai arutaga wira na andu matari akinyaniru ona nie tondu ranjira ndiumite nyumite na koroguo ona nie ndiri mukinyaniru ndahota gukorwo ngiuka na hau bara no hari undu tutana turana na mwathani no Ngai ndanangiria korwo Ngai ni muru angianjira nugamira haria uraingirira njira ya kijambe wambe urugame hau Lydia nyambe ndiruna nduguthie kuu no Ngai ndatutwaraga uguo Ngai mututirithia wa magegania muno na andu mundu toi Ngai woi Ngai aromuteithia amumenye o hari ongi mumenyera na to nginya ongukorwo no mumenyera wi kuraihu no kuringi undu rwaingira kanitha na nduthia kanitha na ringi kuri ndukanagio ni kanitha ringi itondu andu ni makorwo na mathina maingi amba wende Ngai ugicoka kwiyingithania na kiungano fulani ri wambe wiguane na Ngai we mwene tondu ona muici ure wakiambitwo na Jesu ri ni agakurika ndakua na mathebe fulani ndari kundu agiuga ati athiaga ndini fulani koguo ona utanamba kumenyana na kanitha kana kuri uthiaga ri amba umenyane na Ngai na ndugathi kanitha kwihitha uingire kanitha uingaine na Ngai koguo ngenda kuga atiriri Ngai endaga atia Ngai endaga mundu umwe mundu rume manyitane na mutumia wake tuiguane ti capacity agite ti kurigwo arigitwo ni uria angithondekera mutumia uyu Hawa amuthondekere muthoni amuthondekere Stacy amuthondekere muthoni ungi wa digital na amuthondekere ungi na muongerere nginya gathoni wakuni ni angiahotire koguo ti wagi na riu riria tukuga mundu especially airitu thiku ici hari handu ndirari tuiritu turauga ati gutire mundu rume wa mutumia umwe na turateterithia twitu nini ndeturie ni kumuonete maundu maya mwamekira hinya uguo niki tondu kirikano kiuga atiriri kuma urikeru wa ngoro kanwa ni karagia na gacoka kauga atiriri ati kanwa niko kari na hinya wa kwaria muoyo kana karia gikuo koguo ungiaria gikuo we wikairitu guturauga ati gutire mundu kuni kuga ndukona ona rio kaigira kihiko-ini wa mbere ukaigira utari na wetereri without hauna tumaini nduri na gwiciria ati mundu no arugame koguo ona riria ukiingira uguo uigite kuguru kumwe na kumwe kuri nja tondu wetereire no arigia mundu ungi wakere nduri na mwihoko koguo ona ugikaigua maundu na kuu uguo kauga ona ni ndamenyaga so ni wega tugie na uhoro wako gutiga kwikira ciugo ukiugaga ati gutire mundu rume wa mutumia umwe yet ndeto icio ni turaciikira tugithi na mbere tukiuria atiriri tugithi gwi King Solomon ucio ni andu moi andu maragonga magana ndari itherũ ona ndi uria magomanagia aya 300 and 400 700 acha ndari bata kumagomania no riu ono igo no ri ndugate no ni ari Solomon ari na ugi muingi muno ni muradirikana ni hairwo ugi muingi ni Ngai na he ugi ri ni amenyire ati muthoni wa mundu muthoni ria ni the in law ndage kunyamaria koguo ri athiaga akagia na kindu gitagwo ngwataniro na githungu tukamita alliance akagia ngwataniro na mabururi mangi na thamaki angi akamera he kairitu gaku hikie riu agikorwo ni gikorwo ndu gikorwo kuri andutete nie nyumite ri andu aria maria kuria hikite ri matingende itheru na kuria nyumite ona wiragwo mwigo na gwa thoni nduri murangaragano na nduraragwo nduraragwo tondu ni ukwenda iteo ciike atia iture thutha ndeciria andu ni marara acha ni matiagire wona riu kuu nikuo twagire gukorwo tukirunga ni twagire gukorwo tukirunga tukira wathi gwa thoni no kiraraga kuo na we muthuri ati wathie muiritu waku ni ahikire muiritu waku ni ahikire na ugiuka Nairobi wathie kwina tungi kundu kungi ungikora mutu ni ndutinda ukirangarangwo kana mathi wathi na wago ona ikorwo athire na guku gwitagwo atia
rĩngĩ na gũkũraihu na tondũ nĩ mwaga ethai handũ mũngĩrara to nginya mũrare kũu tondũ nĩ mũkwĩyanĩka kĩũndũ kĩngĩ gĩtarĩ kĩega anyway macio nĩ mahĩndĩ ĩngĩ na no wega tũkiuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Solomoni akĩmenya atĩ ũthoni nĩ ũheaga gĩtĩo na ndũrangaragwo na ndũraragwo maũndũ macio koguo agĩraga airĩtu aya nĩgetha kũgĩe na ngwatanĩro gatagatĩ gake na andũ arĩa mamũhũraga matingĩkĩmũhũra angĩkorwo kairĩtu karĩ kwang'ania rĩ ona nĩ gũgĩthiĩ kũrũa ndũngĩthiĩ kũrũa ona mũrĩaragia na mũndũ ũyũ wega koguo nĩkĩo ethaga andũ aya 700 andũ mamenyithĩtio ũguo ona gũtuĩka rũrĩra rwa Juda tondũ nĩruo maumĩte marĩ othe nginya Daudi rũtiarĩ rũrĩra rwoĩkaine na kwĩhokekeka rwarĩ rũrĩra rwa ũhoro wa maũndũ macio matarĩ mega marĩtwa mararega kuma na karai haha no nĩ maũndũ macio ma kwenda andũ aingĩ rũrĩrĩ kana rũruka rwa Juda arĩ mũriũ ũmwe wa Jakubu rũruka rwa Juda rũtioĩkaine no horo wa gwĩtiria mũno matiarĩ andũ a gwĩtiria marĩ andũ a kwĩrekereria rĩu koguo nĩ andũ arĩa arũme kana aka arũme nĩo moĩkaine mũno ona gũtiarĩ andũ matiamenyaga thikũ ici ndĩtengũragwo ĩtagwo room 360 ndĩtengaragwo mũno no ĩyo RM 360 hau nĩ makendete maũndũ macio koguo kona rũrĩra rũrũ rwa Daudi na no ruo rwacoka Suleimani nĩwe watororokia tondũ wa tondũ nĩ arĩ mwendi indo thaka endaga indo thaka atumia mũirĩtu mwega athiĩ akona makagĩa ngwatanĩro githĩ ona ndũkĩo nĩ agĩthiĩte nginya Ethiopia nĩ athiĩte biũ gũka nĩ okĩte no ona no ũĩ na Ethiopia kana yarĩ Isiri ũngĩkĩmenya nakĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ ici kĩrĩa irokire na andũ arĩa marokire 19 ũũ raini oigua gũkĩrwo Ethiopia na Kushi Kenya ĩrĩ o hau Nairobi ũguo ahota gũkora kwarĩ ona kaithuaga no ko ũyũ wa Kisheba no ko ndarĩ wa Ethiopia no ko arĩ aikaikũrũkĩte na gũkũ na gũgĩtuĩkaga even the traditions makĩgĩa mwana rĩu rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ magana maya 7 na kiugo gĩkauga atĩ thĩinĩ wa thamaki wa mbere 11 kiugo gĩkauga atĩ matukũ make ma kũrigĩrĩria atumia aya nĩ marutire Suleimani harĩ ngai ciothe mwetha ngĩtagĩrĩra rĩu harĩa arĩtuĩka vulnerable ũkamwĩra ũrĩa ũrenda kuga ũkamwĩra maũndũ marĩa ũrenda kĩrĩa ũrenda kũgaya kĩya gĩtigĩagwo mũndũ ena thuti na tai aca rada rũgĩgakĩa kĩene ũikaire ũguo na dress ĩno njĩkĩrĩte bodekoni kĩaya kĩgayagwo rĩrĩa andũ mahũtha matuĩka vulnerable nĩ ũkerwo atĩ nĩkĩ ũrenda mecemo nĩ mĩtandiĩko na mĩnyamarĩko ya thĩ ĩno ũrĩkĩho nĩ horagio ũrenda atĩa ugo ũrĩa ũrenda ni ũgakĩnagĩrwo cabi cia kira mahari cabi cia nginya ATM ni na mbeca itingĩboreka mũndũ ena magoti borekaga igoti rĩgĩtwo harĩa so Suleimani rĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ agagĩtuĩka atumia aya rĩ nĩ mamũrehagĩra nĩ ũĩ we Ngai mwega no nĩ tondũ wa atumia aya rĩ nĩ akinyaga handũ Ngai ũyũ mwe nĩ to ona mũĩ makamweheria mũtikweherio ti mũcinga ũkũigĩrwo wĩrwo rĩu nĩ ndĩrakweheria kwa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo aca ndũrabatara mũcinga atumia marĩ na iheo ingĩ itarabatara mĩcinga Samson tũrakĩmuona ĩni na hatiarĩ mũcinga Ngai ũrĩkũ nĩ arĩa atumia nĩ arĩa mũcinga wake Reki squad akina mama hoye Samson rĩ augire nginya kũrĩa njuĩrĩ ciake ta imagine mũndũ akĩyanĩka akeyara na ndaramaka nĩ tondũ tu wa kĩndũ kĩrĩa mũcinga ũcio wa mũtumia nĩ aneanĩte na itihayũkagio so agĩkorwo Samson nĩ akũneana hinya wake wothe ona Suleimani augĩte ndigatiga Ngai no ndagĩka ya gũtiga Ngai ti gũkorwo ati mũcinga gũkorwo netio ona ndakũmenya agĩtiga akwĩrwo haya imagine mandũ nyendete agĩkorwo ndũngĩndwara kwa Chemosh tũkahoe rĩu ndakĩrĩ Ngai kana Bari ndũngĩndwara mama India na nĩguo ugaga ũrĩa unyendete niĩ ona ndikone ngoro yakwa ndĩrĩ na hinya nĩaga hinya gwĩka maũndũ marĩa tũkũrĩkanĩra okay ũrenda atĩa twambe tũgĩthiĩ nĩ ndekĩrĩra nĩ ngũthiĩ tiga kũnoga
tikira riu nuona wetikira na tondu ciugo cie hinya ugicoka gwikora wikite maundu maria utangienda hau niho Samson mundu gwitwo Suleimani ekorire atikirikano kirauga ati ndagika yake ya mwisho atumia aya 700 na concubine 300 concubine ni mutumia utari muhikie koguo uyu ma serious hatari itheru ni umara wa biu tutimuhikie na aria yangi mandikirwo marwa na makandikirwo covenant uyu ni wa guka guko ikaragio oguko uguo na noigwa 700 ndaiganitie na ni agia nangi 300 so acio the makimuruta wega-ini wa Ngai koguo ni wega kuga atiriri ona tukirikia ni wega ona ngithoma ibuku ria Ecclesiastes itagwo muhunjia muhunjia kwe wothe tondu ngebereria haria muhunjia igiri ni haugaga ni ndethire gikeno ngetha gikeno indo-ini auga nginya ni anyuite njohi so imani uga ndethire nginyua njohi ngetha ikeno ngeka maundu ngetha ugi gicoka ngiona ni wa tuhu hau ni hwara ngihoro wa tuhu mutheri no ngi imagine muthamaki ati nginya tumia ciothe mari tuhu niguo ikeno icio ciake ciari tuhu wow agikinya handu akigwa actually tungirona thiini tuthome thiini wa muhunjia Ecclesiastes tukoraga Solomoni akuire ari mundu depressed yes etuhu onake ndari na bata tondu riri muci wa tumia igiri ona ndumenya kuriora ni ukuhuta ni ukuhuta tondu mutumia uria mukurauga ni athire gwa gacungwa na gacungwa ithindai na mutumia ona ndikuruga no menya ngaka gatio kuruga uria mukuru no wonire kuruga no ndaretikira kuruga tondu riri wagithire yes koguo mutumia muturio agikinya gukua ndari maundu angiario wega wa muturire agite muturire niki tondu ni agire kurungiriria ndere ciekuo yes ari na warie no ndwari muriku ari na warie muingi no ndwarikite ona he andu akuga atiriri thiini wa muhunjia mugwanja kana kenda hau uguo akauga ni mugwanja akauga atiriri ati kaba gukorwo mathiko-ini gukorwo hiki-ini na agacokera maita maingi uricire mundu cio kinyite ha ari thi na hau niho mwisho wake tiga ni Ngai kumuoya tondu njui Ngai ni akiritha ri muthuri ucio no ngorage angiendire apuno no koni angetukire suicide tondu riria gukiuga kaba gukua ri gukira gutura muoyo ri you have become suicidal yes you have become suicidal you have become depressed koguo ri ona andu makiendaga kuga ni wega kwira andu ati ona mwambe murore Ngai augite atia ucoke urore mundu ucio tugaga Suleimani aina 700 ni muyi muturire wake uria wahanaga na mundu ndari kindu agite no ari na indo ari na mbeca ari na utonga ari na utongoria gutiri kindu agite na mwisho wohoro auga maundu mothe ni tuhu yes wow koguo ri na ona tugicoka tukakiuga atiriri ona ithe tutigite kurona kuri ithe ona ithe Daudi ari kindu na tumia kenda na ona ono aingi yes na kiria kia rituhire muno kwa Daudi ni kindu gigwitwo ciana cia Daudi iteikarire wega ona hanini tondu muci wothe wi polygamy ni uri kindu gitagwo competition Daudi mano mwenye Daudi uri maiguanite na Ngai Daudi maiguanaga na Ngai nikio ndauga atiriri mundu onehitie ri Ngai ndari arega mundu ona agite guthina njira ciagirire ri Ngai ndari arega mundu Daudi maiguanaga na Ngai muno no riri haha ngiciana-ini ciake ri gutiathire wega niki mucio wina bara na rumena na andu nginya aria mari ku online mangiuga mundu wothe wanona muci wana corona polygamy ni ukoragwo na competition tondu indo andu kuri indo itangiongerereka ona irio ona mbeca cia muhuko iri hori tondu rimwe ni ikoragwo na ire nyingi ri ni kuri kindu utangiongerera ta undu ngiongera mathaa ma muthenya wa muthenya 24 that is it yes koguo gikorwo ni uri thie kwa Nyambura ni uri thie kwa Njoki ni uri thie kwa Mweni ni uri thie kwa Chebet ni ukwaga mathaa ma guthie micio iyo yothe nginya Chebet ona reke tukimunda twekire kava Mweni kana Gatuiri kava Gatuiri mami sawa ni ndakira riu sitaki kuchafua roho tuko pabaya orire twa concentrate nginya mundu arakeigwa riu gucunga ni uhoro kwagira riu ri ni gutiruga atiriri agikorwo ni uri thie ku whether you like it or not mathaa ni marithira some resources are not renewable ini ni ugikorwo ni kuga ati arime ni maugaga atiriri ndikiri na mbeca gukiaga gukorwo na andu aingi ati ndurira mathaa nduri na wendo ndungigaya ona guo koguo ri uri koraga some resources are not renewable
nyuambo ni ugukigaya mbia na cigane to Daudi akiri muthamaki ngoro ugwika atia nayo nduhota kugaya kuri mundu uri hotoma kuri mundu uri igwe ndarathi wega kuri mwana uri hinyiririka hau niho turi kuri mwana uri rarira niguo ona niekwaga kurarira irio no niekurarira wendo gukuona ni to ndanakuona ni ukwenda guka no ndunakinya koguo na nduguthuire ciana no ndunahota gumatungania tondu mathaa matirongerereka ni wongerera utonga na ni wauga ni uguthukuma makiria na Ngai ni agwikuhe tondu kiri na ciana nyingi no kuri maundu mangi marabatarikana tariu uhoro wa Daudi no wega kuga ati ni ukoraga haria thiini wa Samueli wa 2:13 hena rugano rwandikitwo hau rugano rwa mundu gwitwo Tamaru Tamaru ni mwari na hari muru wa step brother witagwo Amunomi Amunomi ni eririria Tamaru na no ni mwari wa nyina Ngai yes riu turari uhoro wa nyumba ya muthamaki ngorora wega tunyite wega ciugo ici nyumba ni ya muthamaki ino koguo gutiri kindu andu amagite ona Amunomi agienda cia muiritu ungi wothe no amuone no ni eririria step sister nyamwiriria fiu na aigua nginya arwarani yes akoma ni uria araigua akienda mwari wa nyina yes ero ni murata wege wake na ni polygamy mucio wa polygamy yini Ngai wa matu ni tondu mathaa matiraigana yes tambijira ni uriru wa bara tondu kiri mujeshi mu ni muthamaki ni uriru wa bara ni uri rora miradi ni uri thie kurora morirwo niko ni nako ucoke ujire atiriri ni uri uriingira tunyumba tuigana twaku uriingira tuigana uri haria urigwa niho urikoma na kuri angi matari marakuona koguo kuri ciana ciagite kwina ugegenyuki wiho utangihota ati ona ngirwo ni ng'ania uka ndungihota guka ona ngitwo wamwita uria nyambura ona ngitwo ni umwe ndungioneka tondu ona ukinyire kumwe wanoga na riu ri munjui wa muthamaki ri wina mwanake uretwo Amunomi na Amunomi nake ri ni eririria Tamaru mwari wa nyina na amwiriria nginya arwara erwo ni muratawe utari mwegerekano kiwa mundu mwaganu muratawe mwaganu amwira atiriri witwe we murwaru wega kwanja ucoke wire Tamaru akurehere gathubu agiuka kunywa ri umuringiririe Tamaru anyitwo ni mwanake akimwira ndukananjike waganu Owiti enda milele wanaongea wako hapa tu Media Max wanaongeanga Kiswahili please thank you twari githweri ndiramurathi milele hata hiyo ni yetu najua ni mdemu umeona hapo huwa kona bwana enda hapo milele huko milele FM Google milele YouTube Tamaru akirwara ne arato Amunomi akirwara coka reri-ini Amunomi akirwara akirwarithia mwathani akiuga kindu kiria kingimuhonia no Tamaru arehete gakombe ga thubu mwathani Tamaru agigiuka ndakiri muthaka ini mwiritu wa muthamaki koguo ti kindu agite agigiuka gukire mwara wa nyina oi Amunomi akimunyitaguo akimwira wi ndukananjike uru tondu mani uwi ndi mwiritu Muyahudi unginjika uru ndikona mundu akimwira kai utangeria na baba Daudi na nituguthii karugendo okorwo ni munini urenda Amunomi ndangietereire akinyita kaitu kao kia hinya ni akinyita kaitu kao kia hinya na kirikano ni uritu muno ui tucokagie gatho ati nitwo kuri maundu Ngai atuteithirie ha tukinyite ithu ati ntwathiukurirwo kairitu kau kuma hindi iyo kirikano kiuga gakwiriire nyumba ya ithe tondu gatiacokire kuma tondu kangi akiumire na ni kagia na mugiro abomination na mundurumio yes ni aramenya uri areka no ageka ni tondu ni kuri no gegenyuki wikuo muru wa nyina na Tamaru ri etagwo Abusalomu Abusalomu akigwa kiundu giki ni gikumunina amenya uria kurathire agiuka kurehe cira kuri ithe rari horo wa muthamaki utagwo Daudi akimwira ni kuri mo riu now the blood brother etagwo Abusalomu akimwira ni kuri my brother ni eka Daudi akakosa kutenda ndekedi undu ekire tondu riri mucio ni undu wa competition ri ndure mundu urenda kuhitiria ini ndahiuhire guteithiriria muriu mwari na ndari undu ekire Abusalomu agitera miaka eno iri mwisho wa horo ni kuraga na gire Amunomi na akiura na ni tondu Abusalomu ni aturire na ruo ati niwe wa garuranirie
niwe bagarwanirie thirikari ya ithe Yes. mwanake ucio tondu ni kwagia kinyararo ni wagira muciari gitio tondu angikorwo ndangi protect kairitu kanyu ri ni wamwagira gitio turaria uhoro wa nyumba ya ndungata muthamaki ta ndungati aria mari guku uguo mitandao-ini turaria uhoro wa nyumba ya muthamaki na ni yaga njira na yaga uigiririki ni tondu muthuri mwene muci uyu ona ari muthamaki ona ari muinithia wa nyimbo bado ni ithe wa ciana na ni yaga gukorwo ari available ni tondu mici ino ina bara muci maita maingi mici ya polygamy ni koragwo na bara gatagati gatumia na competition na riu no ndo wa competition ino muthuri ndaramenya uria gwika na riu ri tondu mutumia by the way ni maguteithia muthuri ri uri ukaga agateithio ni muthoni agacoka agathi kwa nyambura agateithio bau tondu riri muthuri agirire kwirwo mutumia arehirwo haria kiambiriria tuma ri mutumia arehirwo mutura-ini wa muthuri amuteithie kunyita maundu tondu mutumia ni onaga in several directions no muthuri muthuri onaga one side na tikia uru muthuri atua matua athie wira athia wira utari udungi ona agarire thikarodi uguo anyitete kivara uguo na ndari udungi ageciria ona thimu yake ndari arathie wira ndari udungi na ndari na uru uguo niguo ahana akinya wira akutukura 90% age 90 nake mushara neguo ni mutungu ni akuona mushara tondu uguo niguo ahana no ni kuri maundu angiaga mutumia ni kuri maundu marikara uru mutumia onari uria mutumia we CEO thiini wa haria reke tuge ni haria handu mera-ini manager uyu ni wa operation uyu ni wa marketing mumwe ni muthuri uyu ni mutumia uyu onari marketing manager urikoraga ena thimu ya nyumba gwake watoto wako aje yule ni ndiacha ali amekunywa brufen alikunywa brufen etagwatia urugari ni uthirire ni akuria na o hau gatagati-ini kwa hia ni ngutumaga mbeca cia kiama o kuku na memo cemanio ukona thimu ndiragera macakaya ni eka maundu ta ndina gathire gira mboga agatuma cumbi na ndawa cia cukari cia ciari gicagi one na ena murata makwira nitugucemania muthuri gotiri nduka haria to the vault lounge no mari cemania na mansaimo haria vault na makwandikanira o agithia na mbere na mucemanio na ndari handu akuhotomia uguo ndirandika ndiragikuona ndirandika andu aria ndiratumana guku nuona na ni urahota gwiciria na ndirathikiriria you are able to multitask nikio mundu rume abataraga mutumia very very important ni tondu weri ni tondu ni muteithia ri ndangiambirwo ari na wa mwena umwe harafu maundu macio mangi marore naku koguo okaga kurora muiritu aingira nyumba ya bachelor pad ya muthuri onaga kiria giothe gitari kiega na ungimutiga nyumba iyo umwira mimi nimeenda job kasi nikupate tu ugicoka Uriuka ni gwaku ona koko ni gukuri kindu gikubataraga kugurwo ciringi iria ngirire to mutigire akuruga ranji kana sapa na agure kiria gikubatarikanaga that is a woman for you na tieti make ndaneka ate weciria ate tondu no we areciria horo waku aca ni murame njuiri na ko ni aguthoma kirathi kia online ni athomire na ni agurire mindira ciake na ari o hau waku wamukora ho na wamukora ari mwega ari smart agwetereire no as a man wathie wira nduri undu ungionyitira tikia uru uguo niguo andu mahana men are linear women are cyclic koguo ri mundurume ni abataraga a good woman na arume manyite wanyita wagia mutumia wagikorwo wina tondu na iretu aria ngiona second wife na third wife tiati ni ari tu ndamenya wendaga kwirwo uguo niguo ndikwiraga na ringi mutumia waku na mbemwe uria ugwiciragia meciria mega ayakwira undu ukona aca ugutigwa takirwo nyambura ugire ni tu ale ni kwambura ni akire kunina arakimenya ni kwa kahinda kiria kingirio kirio nake mutume kuga ni tobe tutie kugura kia haha reke tugure tweterere tukagura hana haria ciene na nene na ni haingaigiru nake arauga niki akiragurwo reke kugurwo kiria giha nigetha ngurirwo tondu areciria uhoro wake mutumia uria mundu ucio ngi wethete ri eciragia uhoro wako hake me and myself for the highway of course no uria wa mbere ri ona tugucoka twari ciugo ci thiini wa Maraki ciugaga ati mutumia waku of your youth mutumia wa unyinyi waku ucio wa unyinyi waku umenye aingirire gutari kindu ndwari bia ndwari nako ndwari kiti cukuru ndwari mwiri ndwari ndungiendekire ndwari kinya ngari moingiraga matatu
no akwendirie uguo ni tondu ni arona ni arona kuraihu arona okuru wanyu mugikura mwi hamwe no uyu ni aramenya ihinda ritari coho gukorwo njikitio nja koguo kiria gikorwo giikio nja korwo nyitite kiria riranyita tukwaragia horo wa ciana cia mucii iria ina polygamy twauga atiriri Daudi gwake ni gwathire uru na thutha ucio Absalom niwe wacokire kumugarurira thirikari murio riu nwaigua murio akuire ma bitterness ginya agarura murio uyu uragarura thirikari niwe woragiirwo niwe wa repeirwo mwari wa nyina koguo atuirie machungu na tondu ithe ndanahota ku deal nayo tondu ndari nyumba arenda ni politician ndari nyumba arenda kuregeria arauga ni nyendete nyumba ya mama Nomi ata marudiri kwa kuo ara balance uguo mwanake uyu akiga machungu mwiri thiini wake akiaga magituma nyumba mucio ucio ukaharagana bi andu matkorwo mari kiafu ni makiaria turaria ndira kwa nina chabua nigetha andu makiaria horo wa polygamy thiini wa kirikaniro ri makamenya ti ati kwari kwega Ngai ni kwenda endete andu wake o uria matarie yes na no wega kuga atiriri mundu ungi na wareke na atumia aingi tuwe ni Jakubu Jacob iye na gatagati tondu nike tucoke na guku rugongo ni kiambiriria Jakubu ri eke twambe ona tugerie na horo wa Jakubu ari na mutumia wetagwo Lea niwe anairwo wa mbere agicoka ni endaga Richo koguo aciari ri ni tondu wa mutumia wa mbere ona angikorwo ringi uraigwe to taramwethi no tari wa atumia ni athuri ni mathia kauga kaida hikania na ihenya atia ringi ni wa ukiona ta wahingicirwo mwiritu ni ukire kikwira mwena kana ni giingire waikaikara ni giuga wale wakwa kaidira hengicirwo atia ukahingura maitho kona ungi uguo niguo Jakubu ekire Jakubu akiaga ni ndirendete Richo no koguo Lea no Lea niwe woka na niwe mutumia wa mbere ni wega andu manyite hau tondu hari andu mogaga endire Richo na kineo Lea niwe mutumia wa mbere the first wife na riu Lea ririo kire ri akimeneka kirikano kiuga ati ari mumeneke ni muthuri we tondu ari na maitho chongo tukiuga horo maitho chongo rigi hota gukorwo ni gututiha kuria kungikorwo rigi hota gukorwo na maitho mararorana no riu no wikuo ni na niwe munyina wa twana twaku na akiaga kwendeka na ni mutumia mundu gwitwo Jakubu akienda Richo nake Richo Ngai yake akumuhe ciana na atumia o mundu akineana muiritu wake wa wira koguo Jakubu ari na atumia ana eri ni kunengererio ni atumia yake no wa mbere niwe wa anengerio ni ithe na wa keri niwe ari endete na tuge hari undu Richo ni tondu mucio no igwe ina competition Richo ni tondu wa gwiciria ni aguteithikira haha ri aturaga hoyaga mihianano iria yarirwo horo wayo o kuria kwa Suleimani koguo ni wega kuga atiriri mucie wina polygamy no uri andu no marietha Ngai ng'eni yes wow tondu riri no ngiruta mundu hari wendo-ini wa Ngai na wendo wa Ngai wendo wa Ngai na twari hari marakire ni twaririe uhoro wa mutumia of your youth mutumia ora wendete riu ri no ngiruta mundu wendo-ini wa Ngai tondu Ngai niwe wendo kirikano kiuga fact Ngai kiuga Ngai ni wendo no ungiruta mundurume wendo-ini wa Ngai tondu mutumia wake wa mbere ni wendo wa Ngai no mundu utumirite kaundu kangi either ugo urogi kana Ngai ingi na niguo Richo ekire the loved wife uria waigua niwe wendete atumagira Ngai cia mbari kana Ngai ng'eni cia ithe yes na muthenya umwe ithe akiuga riri ni mwoia Ngai ciakwa ithe riu ithe twari horo father in law wa Jakubu agioka akiuga no uraire Ngai ciakwa Jakubu akiuga gutire mundu ni ndingeia Ngai ciaku I worship the living God na ni ino ni family yakwa we all worship the living God na ndaramenya moka uyu kadogo aithite mithaiga yes ameithe tondu ni aramibatara nigetha aoe muthuri tondu muthuri uyu ena mwene na ngoro ya mundurume ndiikaragirwo ni atumia eri athuri matikana henani aca ono weheria wendo hari mundu wa mbere ukuingira hari mundu wa mbere ariganire wahota gukorwo ni uramuhe mbeca no nu wakwirire hikire gwaku ni mbia na hapana in fact aige atumia aria mari kuo mbere ri aria mutumia wa mbere atakihikite kwi mbia aca ona ndanakuona utheukite riri ria muico nire wa ngiria kuge indo iria turite akuteithitie uramate ningenaga ni tondu igoti rithia rikauga atiriri tene kwagaya na igoti uragia ati kuri kindu kuri muthuri hindi ya divorce ukoria atiriri mutumia kuri kindu a contributete
riu ni kwiragwo as long as naikarire nawe na agiciara agiguciarira agiguthambiria shati akimake sure kwina mundu onako ndaguthambia ni atwarire kwa ndombi ucio wari wira ucio niguo wira waikara uguo nire wahotire gwetha tondu korwo gutiari maundu macio mothe korwo gutiari ciana icio korwo ndwakorire mucii mwega warm korwo ndwakorire maundu mathondeketwo ona guguikaria nginya gitanda giaku agaguikaria ukang'orota aguikaria ona ndakomete we ni wori koma thutha mutheri ati wambe ongorote nigetha agathie kuhe ciana irio nigetha gokira tene uthie wira maundu macio ri macio nimo aragwikira na riu we wa mwana ndari na bata tondu na nikio kiratumire ugie indo wagie indo riu no igwa Lea niwe mutumia wa mbere wa Jakubu na Lea riria nigetha Rachel oe muthuri uyu wao tondu hena competition ni aratumira mithaiga ya ithe na ithe aoka kuria mithaiga yakwa nuroire Jakubu akiuga uria woete angirokua anino ni aninirwo ni muthuriwe yes Rachel akuire ni muthuri we kumuruma akirumwo rwigwa ni erwo ati angikoni kuri mundu woete mithaiga iyo yaku ciugo icio ci thiini wa andu mathii macirore thiini wa Genesis 29 yes Genesis 29 hau uguo ni magucikora ati angikorwo uga atiriri ati mwagikorwo kwi mundu woete mithaiga iyo rauga horo wayo we angirokua ni muthee wauga uguo muthuri uraruirwo eni tondu areciria gutire mundu ngikorwo nayo makini na miaka iri kaire tugaka gikua yes and you come tondu kirumine no ni kia mundu wa Ngai ni mundu wa Ngai ni muthamaki mundu rume ari hinya muno by the way arume mamenye uguo kwaragia ciugo uguo ati tondu ni urenda kwaria gutuhuka take care of what you're saying Jakubu no ani ni mutumia tondu ugire agikorwo kwi mundu gatagati-ini ga family ino wina indo mithaiga uragweta horo wayo haha ni akue miaka iri githira kaire tu gaka kigia mwana Rachel wa keri Benjamin no uguo akuire haya yes Lea agitigirwo mundu ni atigirwo mundu riu ona maitho maya make matarona wega mahana tutiure mahana no ikirikana tutikimenya reke na kigetiratu that is powerful yes so men be careful na nuona riu taruki no kana kiundu giki giothe kihanikite ni tondu wa polygamy kwina mbara guku atumutumio retha aragie fatara Ngai cia baba eniki to ni araigwa ni arenda kunyita muthuri na muthuri ni agire koguo reke njikare na kindu kingi Ngai uyu wa matuine ndaratu igana Ngai wa Jakubu ndaratutwara wega tondu bado ndirona muthe ndaratwara uria kwagirire ni aroka kahora reke nyongerere tumahinya koguo ni wega andu makamenya micii no yatwikaga ni ari maundu ni polygamy ri how was it micii no ihana atia ini micii no turario horo wayo ri ikaire atia nigetha tucoke twambararie polygamy kirikaniro-ini ri micii no ikaire atia ni wega kwiuria uguo na nitugire horo wa Samson ndahikanirie by the way ni wega kuga uguo haya no guthiuruka ini na hinya uyu wothe ndaumire ahikanitie tondu riu muiritu uria akiugira ni andandarira ri gitiwe mukire kibaganu no atumi no amunyitithirie na riu koguo ona no uge ndu ati ndihikitie ndu ni kure kuga uguo nie wakwa ni umwe no gutire handu itangikigerera ndombora wakwa ni murore acio nio mari gukunyanira yes na nio mari kuia hinya they are selling it to the highest bidder hinya waku koguo angikorwo ni uku onokorwo ni ukuragwo no uragwo tondu ndunarungiriria njira iria cicio ndunaikara haria wagirire guikara mutumia niwe wenjire Samson njuiri akimweja na akicoka akimukunyanira kuria Filisti agikurwo maitho yes no menya Ngai ni mwega he muthenya umwe twaragia horo ciugo cia maundu ma Samson ciethe ibuku ria atiriri bururi 3:7 Samson muthenya wa Samson ri agithie ari na iheo ui arume iheo ire mwena cio Ngai aroteithia mundu anyitirire na arugame gwake tondu ma aciange ni agukunyarira in tondu mundu arona iheo icio akona I can sell it to the highest bidder yes of course ugicoka gucoka gwaku ri nduri kanyamu muthenya umwe Ngai no muiguagira tha he muthenya umwe athiite kuri kairitu agikoma kuo kangi ai na tuingi ari ni ebanga goyo na nuona akuire ari munini he died a bachelor akuire ari na tari maitho na giconoko
akuire ni agikuragire tho nyingi, but who wants to die young? Yeah. Of course we want to live to be old age. Eni no ngenda gukua tari maitho, no ngenda gukua na giconoko. Koguo ri kaire tukau aikarire nako athire ciakinya agiukira agithii kwao akiinuka na Ngai akimuteithia. Koguo onawe handu ri arahuka gutanakia ohu kuhana arahuka tondu maitho gutunyirwo kou no ntunyirwo thamaki waku kou tondu mundurume ni muthamaki by the way na gutire mundurume. A man is a king. Oh yes. And he is the king of his palace. Yes. Negera palace yaku one queen aguthondekere wa migaya urikoraga ina marima tondu aya angi tiga waku wa mbere no akorirwo tutiregwa ati kutire athuri atumia oru. By the way there are some women who are not matari Ngai aro maiguira tha no atumia ingi ure waingirire nawe ria mbere ona angigacoka kuruha ni mathina mario mugereire tondu aya angi mundu aretikaira hake kaso eyo urikoraga manuthu tondu kuri mundu ari haha ni ndiraneirwo reke ndihaga riu ndikuo tondu uhoro wa rucio. Yes, this is powerful. Turugi itha tucokererie tuthiete wega no akigua ti master. I am a king of my own palace. Porega me thece to marima utire kindu gitigarite no tomato twa ngurwe nyamo ne aco nyamo no ame paint oru muno reverend ndiagicogia muno ikirekaniro etige tu tomato twa ngurwe na tutirikaga niguo turerigwo twana bigiji kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. In another 6 months. If you don't have peace, there'll be no road, there'll be no agriculture, there'll be no dam, there'll be no hospital. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũka na measures, very serious measures cia gũtangĩkĩra marĩa matũrigicĩirie. Na nĩkĩo ndĩrauga mũndũ ũrenda kũingĩra kĩama aingĩre ndagĩka ĩno. Nĩ ithuĩ tũthingagĩra irima rĩa mbĩa na mĩgate. Twathinga tũkũthinga nĩ ithigathi, nĩ ithekue kana yume irima. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Atongoria mũng'ethanĩro gũkũmithio mũmori ũrĩa ũtabanirio gĩkomba ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na mũingĩ na atongoria gũkaĩra kĩhoto kĩa mwana ũrakuire na njĩra ĩrĩ kĩriga thukuru-inĩ wa Gilgil Hills Academy. Kuma Mwetoria gũthiĩ Naitũrushi nginya Sweetwaters nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Laikipia East kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 99.4 FM nĩ mohoro ma thaa mũgwanja kuma Kameme njĩragwo Njogu wa Shira. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ makũmithĩtio mũmori ũrĩa ũtabanirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thoko-inĩ nene ya gĩkomba gũkũ Nairobi, makiuga gũkũ nĩ kwagagia mũingĩ. Makĩarĩria andĩki a mohoro magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka na Rigathi wa Gachagua, atongoria morĩtie thirikari kũrĩha hathara onjoria rĩothe mahutĩtio mũmori-inĩ ũcio. The demolitions at 4 o'clock at Gikomba Market are inhuman, they are disheartening, and we condemn them unreservedly. Why on earth would you want to disturb people at 4 o'clock in the morning if you are doing anything lawful? And yet we remember it was at that same Gikomba where William Ruto the other day went and said he was putting their market. So this inhuman treatment of Kenyans by an uncaring administration of Kenya Kwanza needs unreservedly to be condemned. We stand with the people who are affected. We will insist on compensation and whatever. Makiaria mbere ya kwambĩka thabarĩ ya mũthĩ wa kerĩ wa icera rĩa ũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ, mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua ningĩ atĩtĩrithia rũhonge rwa SHA rwerekeire gũkobobana. We have credible information from experts that it will collapse within 6 months. Since then, Aden Duale has been ranting and writing tweets after every 5 minutes the whole night and posting videos crying that all is well. Let him stop crying. He needs to preserve those tears because what is coming is much more and will continue every day. And I want to thank the people of Kenya, especially public servants, civil servants who are disgruntled by what is happening in Kenya, the theft of public resources, wanton corruption, misappropriation of public funds. They keep on giving us information. I want to assure them that we will treat the information with confidentiality and will not expose them so that they are not exposed to harm.
Atongoria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri morĩtie thirikari gũtabania ũthuthuria ũithiranĩte igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 3 ũrakuire na njĩra ya kĩriga thukuru-inĩ ũrĩa arathomagĩra wa Gilgil Hills Academy. Ta ũrĩa Wambũgũ wa Gĩthĩnji aratarĩria. Makiaria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Girigiri Martha Wangari maugĩte ciũria ciothe iria ireyumĩria ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwana ũcio nĩ ciacokio na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana ũcio nĩ gĩakinyanĩra na ngoro cia aciari ake nĩ ciagĩa na thayũ. Nĩ gũkoretwo na inconsistencies hanini gwakorwo maũndũ matiratwarana na nĩ tũroragia ciũria, aciari makoria ciũria na ithuĩ tũkoria ciũria tondũ mwana to wa aciari, mwana nĩ wa thirikari na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo arĩ comfortable rĩrĩa mwana arakua na njĩra ĩyo. Mwana ũyũ aumire cukuru ahana atĩa, okorwo akuĩrĩire maĩ-inĩ no wamũrutire, na ciũria icio nĩcio irorio haha. Na njuge ciũria iria aciari maroria matiroria nĩkĩ, ona uo arauga matiandĩkĩte statement, maregete kwandĩka statement tondũ kũrĩ ciũria morĩtie na iticoketio, tondũ mwana ũcio angĩgakinya, ũngĩgakora mwana ndarĩ ho atwarwo mocarĩrĩ, aratwarwo atĩ hatarĩ mũthigari, nayo nĩ police case. Uga wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wodi ya Gilgil Town Rosi Njoroge. Wazazi wanaamini kwamba kuna kitu ambacho kimefichwa sababu ya kifo cha huyu mtoto. Kwa hivyo mimi ningeomba tu serikali ichukulie hatua na iweze kufanya uchunguzi wa kutosha ili pia wazazi waweze kuridhika. Maana kuna mambo tatanishi ambayo tunapata ambayo hayaingiani na ndio hasa ilifanya vijana wetu wakaweza kudemonstrate. Ihinda-inĩ ororu afithaa munene wa DCI kuma kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Ngeiwa augĩte andũ kĩhĩri kuma thukuru-inĩ ũcio wa Gilgil Hills Academy nĩ marĩkĩtie kwandĩka statements ceceni-inĩ ya borithi ya Girigiri kũrĩa ũthuthuria makĩria ũrathiĩ na mbere, akĩongerera kuga ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana na mahĩtia marĩa mangĩkorwo macũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana ũcio nĩ atacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Tumeandika statements za wale wote ambao wanahusika. Tumeandika kwa shule, walimu 5 wameandika statements zao, na yule mtu ambaye huwa anachunga ile kidimbu ya maji. So yale ambayo tumefanya ni kuhakikisha ya kwamba ukweli ya yale mambo yalitendeka siku ya Ijumaa lazima tuijue. Maswali yote ambayo yanaulizwa lazima tuhakikishe ya kwamba haya maswali yote lazima yajibiwe. Jambo la pili, postmortem ilifanywa, na postmortem ilipofanywa haijamalizika. Bado kuna part ambaye tutapeleka vitu kwa government chemist. Ngĩribotera Kameme Kayuka mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Family imwe kuma itũra rĩa Nashu Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrakaĩra andũ Eddie Mwega atongoria ũrĩa hamwe na thirikari kũmakuatha kũmateithĩrĩria kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti wa mwana wao wa kahĩĩ wa mĩaka 13 ũrakũrĩkana Tariq Ndung'u ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa ngoro kwa ihinda rĩrĩ makwamĩte bũrũri-inĩ wa India thutha kũremwo kũrĩha thirĩ wa mirioni 5 ta ũrĩa mwandĩki witũ Njaũ ya Kĩnuthia aratarĩria. Family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Nashu gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ irakaĩra Kenya Eddie Mwega nĩguo kũmateithĩrĩria kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti wa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ marĩ na nyina mũciari makwamĩte thibitarĩ-inĩ ũmwe bũrũri-inĩ wa India thutha wao kũremwo nĩ kũrĩha thirĩ wa mirioni 5. Ũyũ haha nĩ Peter Kĩhiga, ithe wa mwana ũcio. Kana kauni gakwa nĩ ka mĩaka 13 kambĩrĩirie kũrwara rasti ya mweri wa 2. Biru rĩa mbere yokire 2.5. Tutwathiĩ India rĩu ningĩ rĩ operation ĩrĩa arekagwo ĩratuĩka complicated. Makiuga biru ĩgũkinya mirioni 4. Mamwĩkarĩ mauga nĩ egũikio nyamũ ĩyo ĩtagwo ECMO ĩrĩa ĩrokaga 950 rĩu tũrataraga biru yothe nĩ kĩndũ mirioni 5 na thaiki arĩo macini-inĩ. Kũringana na Kĩhiga nĩ atarĩirie thĩna ũrĩa makoretwo makĩgerera kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu na nginyagia nĩ makinyĩte mũthia na nĩkĩo marakaĩra andũ a Eddie Mwega kũmakuatha. Ithuĩ twĩ ta family mũrigo nĩ ũtũritũhĩire mũno, watha ici ndirĩ wĩra na ndigĩtwo na ciana mũciĩ na harambĩ tweka ndiakinyire expectation ĩrĩa twendaga. Kũu nĩ tũrahoya andũ a Eddie Mwega matũikĩrĩrie, arĩa anene arĩa me thirikari-inĩ matũikĩrĩrie nĩguo tũhote kũruta mwana India tondũ thaa ici makwamĩte India na mwana arĩo macini-inĩ nĩguo thibitarĩ ihote kũmũrekereria magĩcoke na mũciĩ. Ihoya rĩrĩa rĩkĩrĩtwo hinya nĩ tatawe wa kana kau ũrĩa nake ũrathaitha mũingĩ wothe hamwe na atongoria na thirikari kũigua kĩrĩro kĩao. Hospitali unajua hata wamesema wamweki dawa, wanasema mpaka tuweke pesa ya dawa wezo, na tunaomba kama kuna mwenye atafikiwa na ujumbe na kuwe na
nia ya kusaidia huyu mtoto, ningeomba anaweza tupata kwa hii namba ya simu 0729570259 0729570259. Kwa ihinda rĩrĩ muoyo wa mwana ũcio ũrĩ hatĩka-inĩ, kuona thibitarĩ ũcio nĩ ũrũgamĩtie ũrigiti kumana na thirĩ mũnene ũrĩa maremetwo nĩ kũrĩha. Handũ-inĩ ha Kameme, kayũ ka mũingĩ kuma Nashu, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia. Na hori biacara taũni-inĩ nini ya Sharagita Njororo kũmanoria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmakĩra ciro cia mũingĩ kuona makoragwo magĩteithia mĩkĩra ya barabara na mahuti-inĩ, ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Mũingĩ na makĩria hũri ya biacara taũni-inĩ ya Sharagita Njororo maugĩte mathiaga gwĩteithia mahuti-inĩ, ciana, atumia na andũ agima, kuona thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩregete kũmakĩra cioro cia mũingĩ. Na mbia icio ciakĩrwo twa budget-inĩ rĩ twakinyira rĩ ona nitwĩrĩga kwaria na nginya MCA agĩtwĩra twethe mũgũnda wa kũgũra, atĩ tuona mũgũnda tũmwĩre tũkoria atĩrĩrĩ ithuĩ taikaria Sharagita rĩ wĩra witũ no gwetha mũgũnda. Tũcabanagia kũu ithuothe, ciana, athuri, atumia, mahuti-inĩ opposite ya taũni. Maugĩte thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua no igotie mongagĩrĩra, no motungata marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩheo matikoretwo magĩtungatĩrwo. Wa mbere tũtirĩ na kĩoro gĩa kanjũ gũkũ andũ mathiaga gwĩteithia mahuti-inĩ, gũtikoragwo cioro na nĩtũrĩhaga kanjũ, nĩtũrutaga igoti. Wa kerĩ okorwo nĩ ta matawa maya ma security nĩ mahoririo na tuorio twĩragwo nĩ thirĩ, tũkarigwo atĩrĩrĩ mena thirĩ na marahorio nĩ thirĩ na igoti, no tũrarĩha o mũthenya na nĩguo matuongereire license. Handũ-inĩ ha Kameme, kayũ ka mũingĩ kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Riboti yo kuma Sharagita thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua yatukũnjĩra gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro ma thaa mũgwanja. Mohoro mangĩ ngũkũnengereria ciehanda thaa 8 njĩtagwo Njoku wa Shira. Ũma, wĩigĩrĩrĩku, no camba, nĩ mohoro kuma Kameme, kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme, kayũ ka mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Muthoni wa Kĩrũba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano, mĩtambo-inĩ ya Kameme, kayũ ka mũingĩ. Ofegi ya NCBA nĩ ofegi ĩtongoretie guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Aya no makũrehagĩra motungata ta M-Shwari na Fuliza. NCBA magũtungataga ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, kana nĩ wabici, retail shop, ona kana nĩ rũgendo rwaku rwa biacara ũrambĩrĩria. Kũmenya maingĩ megiĩ NCBA nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũgua Men na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme, kayũ ka mũingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũretha handũ hega family yaku ona kana arata mangĩgĩa na out of town retreat, the Kentmere Club nĩkuo the perfect destination. Kwĩna mĩago ta horse riding, zip lining, archery, kids corner na heated swimming pool. Kenera our African dishes na international cuisines. No ngĩenda kanywaji wĩ mũrũmbũiye, no tũrĩ na iharo cia magongona tohiki, team building, birthdays, graduation parties na ingĩ nyingĩ, na no tũrĩ na comfortable accommodation facilities. Tũcerere Rwaka Banana, Raini Limuru Road, kana ũhũre thimũ 0700 171 962. Kentmere Club, fun, comfort and relaxation for the whole family all in one place. Kũngũĩra mambura ma Easter ĩno na dekoda yaku ya Star Times. Rĩhĩra marĩhi maku ma o mweri ũmũthĩ wambatĩrio gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ kwa ihinda rĩa mweri mũgima. Kĩrĩa gĩothe wendete kĩronekana gũkũ. Adventures thĩinĩ wa Tonami, Jim Jam, Sea Babies na ST Kids, Blockbuster Movies thĩinĩ wa ST Movies, Z Cinema na African Movies thĩinĩ wa AMC Movies. Mwago wa kagi wa Bundesliga na La Liga thĩinĩ wa Sports Life na World Football. Drama ta Gangs of Manila na shows jerota It's Okay Not to Be Okay thĩinĩ wa Novela E.
reality shows ta Hello Mr. Right thini wa Rembo TV hamwe na ikeno cia family othe. Download Star Times app ukenerera ifidi iria wendete makiria na stream live channels we handu o hothe. Star Times, enjoy digital live. Right, metabuni ya kamemeka ukamu igitugethi na mbere na gucanjamuka na ithaa rĩega mũno ria magisha muthenya wa muthe tuna Reverend Lydia Kahiga rathi na mbere na gũtũtarĩria ciĩgiĩ polygamy in the Bible na tukĩrĩ hau twetereire nĩgetha tũcokererie no kũmanyithia atĩ gĩthaa gĩkĩ kĩa lunch time nĩ gĩthaa kĩega mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩ warugĩra family yaku mũtu wa Raha Premium Kavagara, mũtu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ na thogora mwega. Wewe wĩna kamũkawa ta harĩa ũguo Amori harĩa Tigoni ugatigirira ate waingira kuu unapata kachoma kazuri sana na karario na ngima ya mutu wa Kavagara. Waingira ta kurugo wa karuse gwa tuthamaki waingira ta hario gwo Sarvid Legacy kurio gwo Rwaka na kuambia ugatigirira ate no warugira customer ciaku mutu mwega, mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara uronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega fiyo. Na ningĩ tũkĩrona mũtu ũngĩ wa ngima ũĩkaine mũno mũno ta mwĩvoko onaguo ndũrĩ goro, na tũrona mũtu wa ngano nĩ Raha Premium Ngano Multipurpose Fortified Baking Flour na Joy Millers Limited marĩ ona irio cia mahiũ kuma tũcui, ngũrwe, ngũkũ ciothe wona wathiĩ nginya kũrĩa nduka-inĩ kana Agrovet-inĩ ũgetia irio cia mahiũ cia Raha Premium kuma Joy Millers Limited. Unewe ndore kundu kungĩũngĩona indo cia kĩrathi, indo unique, high quality, indo cihotanĩire na ciũkũranĩire wotiga Central Supermarket. Nĩ njũĩ ndroi no rĩu nĩ wamenya Central Supermarket tukoragwo na indo cia mĩthemba yothe, akorwo nĩ nguo nĩ ithuĩ Njorua, akorwo nĩ indo cia nyũmba nĩ ithuĩ Kusema, akorwo nĩ electronics tuko nambari 1, akorwo nĩ furniture, akorwo nĩ irio, akorwo nĩ iratu ndũngĩtwenyenyia bara. Na tareke ngwĩre thogora witũ ndũngĩwĩtigithia. Kwanja ta rĩu twerekeire mambura ma Easter tũbacĩrĩire mũhuko waku na tũrĩ na offer services citũ tigatu tukuroraga ta iria rĩriko atuoria tukoragwo ko Central Supermarket tukoragwo Kĩrĩa-inĩ, Uthaya, Mũkũrũ-inĩ na rĩu tũrĩ na rũhonge rwitũ rwa Wangaskuta mwena wa Nyeri rũrĩa tũreta Central Mart Supermarket. Tucerere honge-inĩ citũ mũthĩ na wone ndũkerĩra Central Supermarket. Try us, you will love us. Thengio mũno nĩ kũhũrĩra, reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi, ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene, tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa, cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial star 860 star 389 hash. Mwareki wa Wonjoria. Ũhũthĩri wa maguta mwaka mũhĩtũku nĩ ũrongererekeire gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 10%. Kuongerereka gũkũ kũraumanire na maguta marĩa makoretwo makĩhũthĩka thĩinĩ wa ũkui hamwe na iganda. Ũhũthĩri wa maguta ma petro ũrongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 11% namo maguta ma dithũrũ marongerereka na gĩcunjĩ kĩa 9%. Thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui kwambatĩra gũkũ kũraumanire na gũcoka thĩ gwa thogora wa maguta, kuongerereka kwa ũgũri wa ngari hamwe na kuongerereka kwa mĩhang'o ya wonjoria bũrũri-inĩ. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũramati wa ũhũthĩri wa maguta na gas bũrũri-inĩ makiuga kinya ũhũthĩri wa gas nĩ ũrongererekeire na gĩkĩro kĩnene. The LPG will become a reality to most of the households in Kenya and avert all the health problems that we continue to face in use of other fossil fuel, firewood, charcoal, etc. Na nĩguo gwĩthaitĩra kumana na matebeba ma kĩmũhuko arĩa makoretwo magĩtũngio rũhonge rũrũ, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya wendia na ũgũri wa shares nĩyo Nairobi Securities Exchange Kiprono Kitonyi nĩ orĩtie kambuni icio cia maguta kũhungũria shares ciacio thĩinĩ wa thoko ĩyo.
We've had a big problem on the supply side where there's insufficient products and insufficient stocks to meet the demand side. So I'm encouraging actors in your industry, the oil independents. We are talking to people like Jack here and many others with a view to encouraging them to list so we can continue to democratize wealth. Mau nimo mari kiariki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera watandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Kameme kayo ka mũingĩ tukĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM. Kameme kayo ka mũingĩ. No kameme Sabu-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũkana na gũkũmenyithia atĩ nĩgũkoretwo na moritũ maingĩ mũno na mwĩhoko witũ nĩ kũrĩ Ngai atĩ no kũrĩagĩra. Media Max Waves, Kameme FM, K24 Plus makĩnyitana na mathaga maitũ nĩ marakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Njerũthĩga Thanksgiving Concert o hamwe na kumagaria thabarĩ-inĩ yake ya gũcoka India nĩ Sunday mweri 5 April harĩa Bruce Springs Hotel Thika Road kuma thaa 7 cia mĩaraho. Cemania na ngũthi cia ũini-inĩ ND Gĩthuka, Shiro wa GP na angĩ aingĩ. Presiding Minister nĩ Joan Geroro, Bishop Mwangiza Kayo na MC kũnyitĩrĩra Njerũthĩga thimũ nĩ 0704-774-774. We nĩwe mũgeni wa gĩtĩo ndũkanatĩre. Niĩ ndwakiruga tũirio tu wega ũmũthĩ. Tuma twega biũ. Tũ nĩ twagĩra. Nĩ thengiũ ona niĩ. Ũrugage oro ũguo. Iyo nĩ thimũ ya gwĩtindĩra gũkũ gwĩkĩrĩra. Nĩ ndarigwo nĩ amaracire makĩhũrĩra tareke ndore. Haro, nĩ Mwangi ũrĩa ũgũkuire rũcinĩ. Andũ no matindaga makĩhũrĩra thimũ mũndũ rĩ. Mũndũ ũkuirwo nĩ ngari gĩkaga nĩ rĩkũhũrĩire wauma. Ũgũrire makara nĩ ũhũrĩirwo. O wathi handũ warĩha kĩndũ nĩ ũcio nĩ makũhũrĩire thimũ. Nĩ maũndũ marĩkũ? We ũkwenda ũmenye ciĩgĩmainie na M-Pesa data minimization. Ati M-Pesa data minimization? Eni. Rĩu no ũhote kwĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme ona kumana na kũhũrĩrwo thimũ na gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri iria ũtarabatara. Kũmenya maingĩ megiĩ M-Pesa data minimization ikara haha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Thank you so much. Tũthiĩte wega, thank you so much. Nĩ orire matobiu mũndũ gwĩtwo Njogu acire. Ndĩraingĩrire thĩinĩ wa thoko ndĩradial *292# ndĩrareherwo motorbikes, kuka na smartphone. Ndĩracagũra smartphone ngĩkĩra pin ya M-Pesa ngĩconfirm cigicigiste. Ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ ndĩrĩhũraga mbica maũndũ ma internet. Soko Murwa nĩ yama tondũ niĩ no kũigua ndaiguire radio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60. Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Nĩ ũhũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei. Alright, masani ya Kavagara, sisi ni Kavagara. Duka-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe waingĩra kũrĩa Kafo ndauma njĩra nĩ Kafu agĩmakanjĩra ingĩra kũrĩa gwa kĩhara wa Clean Shop na kĩhara wa Clean Shop ndio kana nĩ wanengerire mũthoni wa digital snacks cia twana atwaragĩra buku nĩ anjethete ngĩmũigua akĩnjĩra Muso nĩ aranidi snacks. Wona waingĩra kũrĩa Mwindi Mweusi, waingĩra kũrĩa gwa Able Gods Solo, waingĩra kwa ABC Stores, waingĩra Quickmart, waingĩra Naivas, Jamaa Supermarket. Yake ndutha mũno Ngai haiya wothe tũrauga no Kavagara mũndũ ũngĩũra wiki ĩno angĩũra mbara ya uthi. Nĩ kiumia kĩa mũico kĩa wĩnyerekie rĩu. We have gone to the deepest. Tutirĩ na kahinya tiga kani gwĩthamba na gakameme. Ndaigua mũndũ ũcio kaya ngenda gũkĩnjũragĩra studio. Niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ niĩ. Kwanza thaa ici ndigĩtio kamũhũmũ ga gũtũ o kũigua rĩa reverend arenda gũtwĩra tũmatũ no tuo tũraigua.
orenda makadirega ke magotha ke kai nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 25 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca thĩinĩ wa KCB Gold Saving Account na no wĩhotanĩre o nginyagia nuthu mirioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku, ona kana nyũmba kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Revisha and win big with KCB. KCB, for people, for better. Ũhoro ũcio nĩ wa makia mũno. Reverend, karibu sana. Thank you. Ndigairio kainya ga gũkũigua. Nĩ ũgũtoria. Nĩ tũgũtoria. Tũrauga nĩ mũriũku. Ndaga gũkua. Atura ucio niko ndukuri mundu kuga mimi niko na moja lakini gutiri undu as long as gutiri mundu uranyamara no wega kuga ati onoguo ona riria wikorete oguo numenye no uri nyama tondu uyu hari tutikinyite no tukweke tukiga tondu no acoka ndo station bakugwira ginya TV akendirie kunina akorona ni wira wake arathukia tini ngai nake no tege tuigue riu ni njega. Thank you. Agora nini arenda kunuha aba agwira wira wake acha ndakwenda ukunuha ni haria hita ni kuhitana kwa hita no na kilo no uguo ruga niguo na wewe wendi no kimonda mwenyewe makosa anataka kusambaratisha mambo za head akapata amesambaratisha mtambo wake. Imerudi, iko sawa. Thank you, iko sawa sasa. Ngugaga tiriri Samsoni ni Samsoni ri Samsoni ni ingi tondu andu ingi mena hinya na ngai na talents. Yes, atuga aguthia gutura atari na talents nyingi. Yes tondu riri agikorwo ni akininaga ni anyitaga kimwena kimwe kia rukabushu rwa muruthi akahura andu othe akamanina ni hinya uri ahetwo ni wega. Yes, muruthi rukabushu rumogwa akinina mbutu ngima tondu ai na hinya na ndanogaga juge atiriri Samson ni aingi arume mahetu hinya muingi muno ni ngai na ngai ndari areka arume matorio na ndari areka arume mage gukorwo mari iguru ona tungimathiurukiria ngai ni ahete arume hinya wiho. Riu arume mena hinya muingi na mundu agacoka akaga gwiko kindu gitagwo gutuika responsible akaga wigiririki tondu gutiri uhinya utangithira ungiaga wigiririki ungiaga guthiurukiria kiria wina kio na gukirigishiria guti kindu gitangithira na mundu angikorwo na mutumia aramenya kiria giothe giguku ni giakwa. Yes, tondu kiria gitumaga atumia makagia na kugia kinyiria ri ni o hindi agacemania na mundu o hindi agacemania na maundu akakwiyuria atiriri indo iria ndina cio ri indo iria tuthiite na muthuri wakwa ri ciahota gukanjura tondu riri kwahota gukagia andu angi kuguo uguo marauga ni ciao tari ungirona ona uthikiririe mathina maria maragerana guku ni mandu many of the estates cia andu aria me indo nyingi ti nyingi muno ikoragwo cia mundu na mutumia umwe ukoraga ni mathina mandu angi family ingi ona ringi mutumia uria wi haria hindi ya mathiko atoi ukaigwa mundu ni eyumiria ngana ku umenya icio ni turia ni metondu riri agite kumira tene niki agite kurehe mwana tene niki ara mutumia wake ri anga ni atunyiro indo anga ni brother anga nao anga nako ni maundu ma polygamy marehaga maundu macio korwo mutumia ucio kwangi ari umwe ni angiahotete gukorwo
maikaranire makaiguithania Yeah. niki giatuma muthuri uyu age na taharuki age nginya kwira mutumia wake ha niho ndirenda tugerere tondu kuri na kwaga kwihokana ni tondu kwina micii ingi guku na riu atiriri mutumia tondu agienda kwimenyera mutumia wothe nda kwimenyera hake ni wega kuga atumia ni good digger na hatire guconoka kwi haha we are all good diggers mundu ona agia mundu amba guthondeka hake tondu mutumia wothe nda guthondeka hake koguo uyu mutumia wa uria wihori uria wagirie gukorwo arugamite ri uria we wa unini wa muthuri ri ekwenda guthondeka hake na ciana ciake kwagi ongi o uguo muthuri agagitina agagikugucanirio agakigucanirio akakuigua ndingienda kwihokera aya to ni makarua yes koguo ri ni wega kuga ati mundurume ari talents nyingi muno na ngiaga guciemenyera na cineane kuri one queen tugire mundurume ni muthamaki na rume ni mendete kuguo na niguo kuri it is the truth but they are kings mundurume niwe muthamaki na ni muthamaki wa maundu maingi na Ngai ndatigeire mutumia indo never ever mutumia aheirwo wira wa kuramata kiria muthuri wake agia akionjorithie no the primary seed kana mbego ya mbere ni ya mundurume koguo mundurume ari talents nyingi muno ituikaga cia kwagirira cia mutumia atuikaga wa gucira mata wega amenya na nie ni malikia ni queen wa nyumba eno of the castle koguo ri mutumia wira wake ni kuingata uria wothe athuri mugaga na ona mugiko ne ugire ati atumia eri kana ni nyumba igire ciorogi na mugiko ari mugi muno yes akika kinya kugo ni tondu riri gutire hindi mutumia na mutumia ungi mangiguana no marirwa tondu riri woka guthukia haria nyuma na ni ndoka guthukia ngimenyaga no nginya ngwihuge tondu we uikarite no nginya ngweherie njikarire na niho tukugite atiriri gutire mundu ungihota kweheria mundu wendo-ini wa muthuri wake wa mbere because wendo wa mbere ni wa Ngai gutire mundu ungihota kumweheria atatumirite kindu kingi yes no nginya hagie maundu ma urogi uraguri maundu ta macio na Ngai cia bari tondu mama aiko turahoya Ngai umwe tukanithe imwe na mundu uria urenda gutire hindi Ngai no nginya ariguo mwe agekuigua ri ongi tondu Ngai tugire ati tukiambiriria no tukwambiria horo wa hiko Ngai ndahotomagia kihoto never Ngai aromagira kihoto na niho tukwenda twario horo wa mutumia wetagwo Sarah Genesis ucio niwe mundu wa mbere tuwe wari polygamous tondu Sarah ahikirio ni Ibrahimu na haria Genesis 17 ri Hagari Sarah akiaga ciana ni twakiwira geno ruru haria Sarah agire ciana ri akimunengera Hagari nuona na tindi no wega kuga ati ona angikorwo mutumia waku niwe urahingurire mirango ya polygamy tondu atumia rimwe ni mahinguraga ingi ndurahe muthuri irio ria arenda nduramuhe thayu sexy ikaraga uria kwenda ukomaga na raia ciaku na nyamu ya nduthi na igoti ringi kijaketi kingi kihana kia nduthi na we munogu ndurethamba wega nduramu na menye ni wega kwira atumia ati muthuri onire agwiciritie ona angikorwo honokete agaikara atia agwiciritie na njirenge ndagwiciritie na nguo agwiciritie utari agwiciritie na agwiciritie sexually yeni koguo ri ukiambia kuga ati ni tunalea watoto huyu mwanaume akona haja na mabataro na make ni physical koguo ri atumia no gutokorwo kwi mutumia uhingurite mirango ta Sarah niwe wahingurire mirango ya polygamy gwake Hagari akiingira na niwe wamuneana ni kaitu kanini kena rugari kena hinya kaidi tugathaka gatari kaiuga ngatiegwa kana miaka iganako turecia mucege kali 10 na kindu haya kamucacana nake Abrahamu gakatereka mucacana atiriri wakineo na ni ukiaga na neo ni mutumia waku ni mamu aiwe mamu auga is alright mamu we ni sawa ndakwira haria macemanirie ona gutiare maundu maingi haya muthenya ucio ngi Sarah akirora kwa haya kai wathire atia kai gukiuragia kai ukwendaga atia ohire nda ni nario nayo kai gukiuma atia riu ri kuhiuhire guku arikia thutha umenye uria Ngai atete kihiko ati haria Sarah agutukire akiarahuka no igwe niwe muhinguru wa mirango niwe warehe maundu ma polygamy gwake haria arahukire akiuga kaire tu gathie
kaire no guthi gathire Wow. ha Ibrahimu agerie guthi kwe Ngai uria maragia nake akimwira Ngai ndunginjehereria mwana mutumia wakwa arauga ati njeherie Ishumaeli na Ishumaeli ni kihi giakwa ahai Ngai amwirite na nowe waheire niwe waheire ona thini ciugo cio thini wa handu hagwitwo iyo niyo Genesis 17 irauga atiriri ati Ngai akira Ibrahimu nie ndire kirikano ndingigia nakio na murugu Ishumaeli umenye Ishumaeli ti wa kirikaniro yes ni wega andu aria marage ciana na thuri mena irikaniro Ngai yes wimenyere tondu ciana ciaku ona ungienda ni ukuheo ni rigo rigarite thirikari ni gukuhe no kuri kindu kibata gukira thirikari ni Ngai kai utangetha kirikaniro kirathimo kia Ngai eherera mundu wina certificate cia ihiko tondu ucio ena ina covenant eherera muthuri wina gwake kwina covenant ciana ciake nicio ciana cia kirikaniro na nicio ciene utonga kwa Ngai ti gwaku na ti gwa thirikari kwa Ngai na kaba kurathimo ni Ngai ona gikorwo thirikari ni kaba Ngai tondu Ngai ni uturagia nginya me marima ona aria matari njira ona aria manauga biacara ciao ni ithukire tamaka Ngai ni akumaturia tondu Ngai ni munene gukira nginya watho uria ungikorwo so riria Sara anogire ni polygamy gwake akira Ibrahimu njehereria mutumia uyu Ibrahimu agithi kwe Ngai akiuga hayai nie ndina ciana igire ndi waihe igire Ishumaeli na Isaka Ngai akimwira ndire kirikaniro ndingigia nakio na Ishumaeli tondu kuria mwacemanirie na Hagari na Sara mubangane ahiaga diariho koguo ni wega ona andu magithire na mbena magikaga ithe ndiko cimarauga hakuna mwanaume wa mama mmoja koguo sharing is caring ukarega wigiririki wa kwambia kihiko kuma ground zero umenye nduri kirathimo kia Ngai wow ciana no herire tondu wega ni ati Jesu ni okire na guturekera mundu wothe ndukanende kuge no wiki uguo toy no ukimenyaga eherera kihiko tondu ona gikorwo mutumia ucio ni ahingurire mirango yekire maundu maria atagirire muthenya uria agaturiria Ngai maru uguo amwe na mwathani njokerie ithe wa Mwangi wakwa ithe wa Mwangi ni agoka ona korwo ni hatiki time waku menye gutingigia thayo nyina wa Mwangi aturitie maru atege maithori uguo kwa we wokire atone kwa hingurwo mirango gutire thayo kungigia Hagari aingetirwo riwa riu rimwe athire guteithikira weru-ini we wina igirite kwa mundu tiuga teithikire weru-ini please tafadhali na ni ihenya tondu Ngai ni wa andu othe ona kwe mwire mutumia wetagwo mutumia Musamaria twaragi horo wake muno augaga kirikano kiuga ati ari na muthuri twari wake onore mari nake nyumba ti wake na majesu ndairire ngoro amwetereire oguo makiaraniria makiguithania agithie akiuga ni ndacemania na mundu wa nyotora nduraga na nyota ngiciria rumene makuhonia nyota yakwa no ni ndacemania na mundu wa nyotora yes koguo onawe ona gikorwo wambitie urutigana na andu no tigane nao andu ni magugwita kiria magugwita na magwite maritwa moru eherera kundu kwina kira kundu kwina covenant kundu kwina kirikaniro andu marugamire mbere ya mutungatiri kana magirugama mbere ya AG kana magithi gwa ciari makiruta igongona andu mena kirikaniro eherera tondu ukaigatwo na kariaria karatathi ka guci gutire mukamunyore no ni kuri kara kangirire gatarukaga ukaigatwo na kahe gaku na irio cia muthenya umwe wirwo thie noguo niguo kihoto kia Ngai wow yes koguo ona tugithia na mbere tumenyerere we uratumira kire uratumira mutumia ucio aturia maru arituria maru Ngai amuigue tondu Ngai ndahotomagia kihoto na tukirikia ni turerio horo wa uria kire gitumaga Ngai ende ihiko irugame wow tutanarikia no wega kuga atiriri andu ni moragia atiriri tondu iyo ni Old Testament itheri twari horo wa Old Testament yes tondu kugu andu ni kumehocagia yes turi Jesu ni aririo horo wa polygamy Jesu we mwene ri tondu tukiri andu atukiria Kristiano no wega kuga ati kirikaniro gigiothe ni gitu Jesu ni aririo horo wa polygamy Jesu ni aririo horo wa polygamy handu hagwitwo thiini wa Mathayo 19 au Mathayo 19 Jesu augire atiriri ati andu eri manyitithanitio ni Ngai gutikanage mundu
ũngĩmatigithũkania nĩ Jesu augire ũguo akiuga mombirwo marĩ erĩ magĩtuĩka kĩndũ kĩmwe koguo nĩ kuga akiuga ũguo aracokera ciugo iria nĩ kũriba arariba thĩinĩ wa Genesis chapter 2 ĩyo nĩyo twaragia rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kĩhiko nĩguo twaragia atĩ nake mũthuri agatiga nyina na ithe manyitane na mũtumia wake matuĩke kĩndũ kĩmwe nake Jesu agĩũka akĩongerera atĩrĩrĩ tondũ Jesu okire gũtũma watho ũkindĩrĩke na kũũtherithia nĩgetha tũhote kũ understand na kũũtua mũhũthũ akiuga nawe mũndũ wothe harĩa marĩ erĩ manyitithanĩtio ndũkanaingĩrĩre tondũ waingĩrĩra ũtuĩkaga gĩkuũ we ona ũkĩonaga ta ũratherema ndũrĩ gũtherema ũngĩtherema koguo rĩ agĩkorwo Jesu nĩ augire tũtige kũingĩrĩra rĩ Jesu nĩ aririe ũhoro wa polygamy nĩ kuga na gũtirĩ mũndũ wanengerire ndũkuĩte harĩa mbere ndaneirwo ndigire ndĩ kuga okay njĩrire njuge gatuĩ na Nyambura na Mweni ndanengerirwo marĩ atatũ kanana anengerirwo na ti capacity Ngai agĩte ti kũremwo aremetwo ti hinya wake wathirire atĩ nĩ angĩombeire mũthuri ũyũ atumia aingĩ so Jesu we mwene nĩ arĩtie kauga ndũkanatigithũkanie andũ erĩ na tũgagĩcoka tũgakiuga marũa-inĩ ma Paulo nĩ arĩtio wega ũhoro wa polygamy harĩ ciugo thĩinĩ wa Korintho wa mbere 7 ciugaga ũhoro wa atĩ mũthuri nĩ aikarĩra mũtumia wake na mũtumia aikarĩra mũthuri wake no ndaugĩte mũthuri aikarĩra na atumia yake mũtumia koguo nĩ one it's a ratio of 1:1 ndari handu ugite mutumia ikare na athuri yake it's a ratio of 1:1 koguo ri uhoro wa mutumia na muthuri ona gikorwo andu ni mareka maundu matagiriire kana makona ta he kindu gitagwo permissiveness in the society yani kuri andu marahite makarek from the word permission makarekereria andu meke maundu maya ti kuga ati uguo niguo kuri na tondu Ngai ndokaga na muthanju no irengi andu maugaga itakirio itagicemanitie no ndu muru ndiragire kana muthuri wene ndiragia kangi nongi kana ndiragia muciarira kangi gakeri na no aroka gwakwa kundehera mutu itakirio ndu muru njikite ndi mutumia wake wa keri ona ni andu araga ni andu ari kiuria ni atiriri we ora uiguite atumia igana marugamite makauga ni ndakwamukira ona riria augite ni tondu ndarenda kuthukia economy yake ni economy ya mutumia ungikaigwa mutumia ni auga ni ndakwamukira mutumia wa mbere ni tondu ni economy ni mbeca iria cia muthuri uyu atangienda but many of them ona ungikamathikiriria makona maithori tondu mwendo wa mutumia da muthuri umwe no athuri ni meragwo na makonio na makaiguithio na ntwareka ni uhoro wa sexual immorality waingira wiciragia ni ukuhota kugia na ingi ki undu ni ati ndungihota kumenda kuri resources utangigaya no ugaye mbeca no ndungigaya wendo ndungigaya ngoro ndungigaya mathaa kuri resources utangiongerera koguo no harigia handu hariaga njira thiini wa haria hothe hagukorwo na polygamy tutirari ugu tukiuga ati andu ati tugwika ni tuge ariu ni twakitinia ni twakirigwo ni atugwika ni mundu ambiririe kumenya na kugia no tauku wambiririe kuhera tu hindi ya wenyerekia na ni thengio wambiririe kuhera uge nie ni uria undaragira na ne ndageire nake ni muthuri wene na ni njoyo guo no riu ni ndamenya ma kirikano kiugaga andu akwa moraga ni kwaga umenyo koguo riu twagia na umenyo ri kumania ni ukwambia kwira mwathani atiri haha niho nungie ndutaho na ndukandute ho na giconoko tondu ndikwenda guthie on the street ndwara karugendo ndirithia mwathani na Ngai ni atirithagia andu ake gutakiri mundu muru ona Daudi ucio turaria uhoro wake agituraga oinaga na nona gwake ora kuhana koguo Ngai ndaramwira ndukuga kunyinira tondu Abusalomu na Amunomu ni moraganire aca no araina tondu Ngai atutwaraga kahora ona we gota gwikora in a polygamous situation no ndoka gukwira ora kirikano kirauga nigetha no rore from the situations iria ciekuo nigetha ugithie na mbere ri ukamenyaga gakiyoha niko kari ura karina ukamenyaga ndeina atia niguo hana na gikoni urenda Ngai agaguteithia ciana ri umenye Ishumaeli ti wa kirikaniro koguo ri kavocoke kwa Ngai wehere haria uge ni ndaigira turia twari hatugire atiriri uria utari na itheri aheo kirathimo ni Ngai ni etware kuri erathimithie kwi Ngai koguo onawe ri eherera kwi muthuri wene wina kirikaniro na mundu ungi na Ngai ndahotomagia kihoto koguo no akamweheria nigetha anyithanie muci uria wega koguo ri ehera tene
witware wero-ini inu takwiri na giconoko ukuithagio na kamunyore twarago wero-ini na muruguo mugakue tondu ni wega kuga hagari ari hakuhe gukua mari hakuhe gukua na murio na ni wega kuga kiriro kiria kiiguirwo na andu mathi mathome kirikaniro kiriro kiria kiiguirwo kiari kia mwana tondu Ngai ari bata na ciana ona ire ci okuria ire kiriro kiria kiiguirwo gitiari kia hagari no menye mahagari tiwe wetwarite ni kuneano aneanitwo koguo uria ugitwarite na akimenyaga uria areka nuona mahitia ni maingi Kei aiguire kiro kia mwana ugwitwo Ishmaeli tondu mwana ndakiri na mehia mwana ndakiuga aciarwo ni gwikora ekorire koguo ni wega kwira mwathani ni hinya wa kwehera na tondu ndikwenda kwehera nganyamare ri nyonereria njira iria ukunyonereria unyite guoko ndikana cakae ciana ciakwa itikae ukoria atiriri waturutire kuria twarehagirwo migate uturehere runguri-ini guku uguo ndoro-ini niki tureka guku so no ni wega kumenya ati nginya Paulo neugire ndoga augire mundu umwe ikana na mutumia wake na muthuri ikana na mutumia umwe na mutumia aikare na mutumia umwe na ni heci gucio twaragia muno ra tukunyitania hiko ta kingi tugakorwo nakuo kwe mweri 11 ati tugaga ati nake muthuri niende mutumia wake ti atumia mutumia Efeso 5 niende mutumia wake ta uria Kristo endete kanitha koguo ri Kristo ndari kanitha igiri tariu ugathi kwa Father Murira na nithi kuria ngathie kaitu kaha gathie zima niguo nake athie Ben Rose ndona ministries tugathi tuthiete no riu ona tugithia kuguothe ri ithuothe turi muhiki wa Kristo tutikauga ati kuri muhiki wa Katholiki kuri muhiki wa PCA kuri muhiki wa kuko gitana nyitane kwa B etagwo B tutimete ngoraga B na PCA zima kwa mwori wa itho itu thutha uyu araiguithikira ni wega no wega mundu haria tutigathi kuga ati turi ahikia Jesu tofauti we are one bride koguo Jesu ndari ahiki eri ari muhiki umwe etagwo kanitha riu ri na ithui arumeri na warumeri wakigia na ahiki eri ucoke urore naku ucoke uke kwa Ngai na ni wega kwira andu aria mari kigongona-ini na aria methehethi-ini ciugo cithiire wa Timotheo wa mbere 3 ciugaga we weririria gutongoria weririria gutongoria akakigerwo maundu maingi akerwo muthuri mwega mutana uyu gutongo kuga kiugo na akerwo ni muthuri wa mutumia uyu umwe na muthuri wa mutumia matikuga ati wina umwe wigite nyumba na kairitu gakwa yakarugama haria mbere ugakandikira message muiritu wa Girodi uri otohetwo gitamba kire kia blue uri urahikana nake kairitu ga praise and worship ndungireka karugame na urauga we mutongoria umenye kwina kirumi tondu kirikano kirauga atiriri we mutongoria thini wa Timotheo wa mbere 3 we mutongoria we wagirire gukorwo na mutumia umwe no menye Ngai niwe wonaga Ngai onaga na nioi agikorwo we wa mutumia umwe koguo ri nitutige kuhuthia maundu maya tondu kirikaniro ni very clear Ngai jugire atiriri Ngai ni augire ayanire muthuri umwe mutumia umwe no Ngai ndari mundu aregaga koguo ona andu mathie maingira maundu-ini ri no amacokagiriria na akamatwara karugendo na akimatwara karugendo ri no aramatumira koguo ndukae kuga ati Daudi ni atheremire tarwa muci wake ni atheremire maundu mana kuri handu hathire thi ona hari marauga ati tene andu ni mahikagia atumia ingi no nayo micio ehana atia ciana ciao cikaire atia ona aria mari thiini wa micio acio me hau angikorwo wi muira wakorio thiini wa nyumba yari na polygamy we thiurie no urore competition ire ari kundu kou waiguaga makirana uria muiri wakwa ni wa mithaiga aratuika wa mithaiga niki nigetha nyite muthuri eni ugakora kwi mundu mwe wathie maundu-ini na migongo-ini na maundu matari ma Ngai ni tondu wendo ndungigayo some resources cannot be distributed ta wendo ngoro igikorwo ria mutumia umwe koguo uri ungi no nginya ethe njira na ikuri resources itari gayo ta mathaa ciana ici gukorwo na competition na bara ukoraga micio andu maturaga maruaga na wiru utarathira ni tondu hari agikorwo mugikorwo ni ugite ni nyungu igiri ciorogire what are we trying to say hani ate tureka na tugaga atiriri
Gikuyu ri ucio mwega ri uria tuyu horo wake ri waiguire na atumia igana umwe tuga turia mbari ya Mumbi twaga kuga turia mbari ya Mumbi na nenge atia nenge acienge airitu kenda mari aguciarwo ni andu aya tuitanagia nao mihiriga tuga turia mbari ya Mumbi tondu nyumba ya Mumbi yes turi nyumba ya Mumbi niki tondu Gikuyu ari na mutumia ki umwe maundu maya mangiri maumire ku ni wega twiyuri uguo tugithi kurikia na kiugo kia Ngai tuguthoma thiini wa Malaki kiguhorereria rwimbo rwa gugucokia wega raini-ini ihumbaga haro ta nguo uguo niguo Jehova kuga ciugo icio igacoka ikauga ati ni tugathie tukuga atiriri Ngai auga atiriri ati nituramuririra na akaga kuigua araga kuigua niki tondu ni muira Ngai ni auga nituramurira turatwara magongona ndaraigua ndaramona twatwara magongona turathie tutire hindi turetuika agwitikirika andu me kanitha-ini na magetukania na maundu mangi ni andu anini muno matathiaga kanitha na aria matathiaga kanitha mugano mahoyaga Ngai koguo ri andu ni maramatha Ngai no matiramatha Ngai nama ni tondu Ngai ni arauga ati kwina we niwe muira wa uria andu matwaranite ura gutagiriire we niwe muira wa kwaga kwihokeka kwa andu a Ngai Ngai agakiuga atiriri ati amatuire umwe roho na mwiri ati ihinda riria amatuire umwe nigetha gwatuikaga ati gutire hindi we ni kindu kimwe mundu wekaga ona uri ngekaga o magatuika kindu kimwe manyitana magatuika kindu kimwe na kauga atiriri niki gitumaga njike uguo ni tondu ndirenda ciana ciina ungai hau niho andu matanyitaga atiriria andu manyitana matuika muthuri na mutumia ruciaro ruria rukoragwo ho ni ruciaro rwa gukorwo andu metikirikite ni Ngai tukinyitania ihiko ni tugaga atiriri ati kuria ihiko ciekirirwo bururi ni uturaga wi mwega ihiko ingikirirwo bururi ni urugamaga no kuria ihiko itekirirwo kugiaga ngui na maithori ni wega kuga ati Ngai andu maroria turaga kuiguo niki turaroka kanitha tukaga gwitikirika niki tuka uraga hana twatugukira niki ni tondu Ngai ni muira na numenye maundu mamwe andu maugaga kuri mundu urarugama hakauga ni ndiri undu njikaga tondu mutumia yakwa ndoi Ngai niwe muira ona maundu maria gutari mundu ui Ngai niwe muira no ukorwo mutumia waku areciria hari relationship ari nayo na ni watigire miaka yathirire na no ukorwo mundu ucio no muikaranagia Ngai niwe muira nacoka atiriri ati amatuite umwe nigetha mature mari kindu kimwe roho na mwiri na ni wega kuga ati arauga we ni athuire ndigano hatiga na Jesu Kristo aria tukugite 19 augite atiriri ati mutumia ndagire gutigwo kana kugia divorce unless hena uhoro wa kindu gitagwo unfaithfulness Ngai arogituteithia na tutungatire ni tondu ni arenda ciana wihokeku ni arenda ciana ungai tungigena ciana ungai atia tungirugamia kihiko nawe utari kihiko-ini tondu turi kuo wewe na ciana kana mwana wa mundu na ni uraigwa tokurigwo ni atia reke ngwire winyitithanie na Jesu Kristo winyitithanie na Mwathani herera haria hagikorwo mwanyitithanie na mundu ringi ti muthuri wene agikorwo ni munyitithanie na mundu na ti waku eherera hau na undu wa kuhera winyitithanie na Jesu Kristo ugikorwo ni agakuhe muthuri ni agakuhe na ciana icio ciaku igikorwo ire godly niki igukorwo ciinjitikiriku niki ni tondu wa Ngai ni atumaga kuge ona kuria Jesu Kristo ni kiokire nigetha kuria gutari kwagiriru gugatuika kwagiriru we urarigwa atiriri kai wakiariririo ihiko wagitutiga ithui aca Jesu Kristo arauga ati nie muthuri wale matari athuri winyitithanie na Jesu Kristo nigetha ciana ciaku ituike a godly generation weherie kirumi-ini kiria kiari gaicuma gia kuingirira mucii wari na kirikaniro wituike wa kunyitana na kirikaniro gia kihiko na Jesu nginya riria Jesu akona ni kwagiriire akuhe waku agikorwo ni urabatara ndĩrenda tuhoe nigetha tuhoere micii tuhoere andu aria magikorwo mena thina ona aria magikorwo matigirwo maraigwa mena thina kuria kumomorirwo reke tuhoe Ngai mwega na Ngai mutugi ni tukwenda gugutia na gugucokeria ngatho ni tondu we ni ugite uria Mwathani Jehova Ngai ukwenda kihiko kirugamo nakio ni thengio muno ni tondu Jehova Ngai wa gutwira ati we Mwathani mwega ona uri na hinya no hoti wa kuhe Adamu atumia ingi wa muhiri umwe tondu uguo niguo kwagiriire na riu ni tukwenda kuhoera micii yothe ati Mwathani icoke njira-ini iria ciaku God you are order twahoya Mwathani Ngai njira ciaku irocoka guo wahota gukorwo
undu guthira na muthenya umwe no kiugo kiria twahanda muthenya wa umuthi ni ati mwathani order yaku icoke thiini wa ihiko ni tukwenda kuhoera muthuri na mutumia ucio mari kihiko-ini me thiini wa kirikaniro Jehova Ngai uromateithia kurugamia kihiko kiao atumia aria marahingura mirango ni tondu wa mehia ni tondu wa kuhinyiriria athuri ni tondu wa kwaga gwika uria kwagiriire mwathani uromateithia mahote kuhinga mirango yao na wale mangikorwo maingirire ta Hagari ona ringi ni kuingirio kia hinya kana ni gwikora mwathani uromaririkana Jehova Ngai mateithie kumenya ati uteithio wao wi thiini waku we ucemanagia na mundu wothe na nduri mundu uregaga itikira kumatungatira o mundu rita riake kuringana na hinya waku mundu ria wina bitterness ahota gukorwo ari kihiko-ini na ari bitterness-ini kwihota gukorwo andari kihiko-ini no ari na bitterness o hari ari itikira kumutheria ngoro yake nigetha ambiririe gukurora we tondu we niwe muhonia wa ironda itukwenda kuhoya Jehova Ngai ni tondu wa ciana tondu rauga mwathani what you want from us is a godly generation nitukwenda kuhoera ciana iria ciciaritwo thiini wa ihiko-ini twaguthaitha mwathani irotwika cia kurugama uria we wendaga ona iria ingikorwo ciaritwo nja ihiko kana ikaciarwo in a polygamous situation we mwathani uhonagia itikira guka gutuhoneria ciana citu itikira mwathani Ngai gututeithia ciana citu itikanatuike an ungodly generation itikira guturathima guturirikana gututungatira o mundu rita riake mwana wothe urathikiriria na hota gukorwo ni kuri maundu arona mataingarire wega ni tondu wa kuria ciarirwo we uhonagia ironda ukomuhonia mutumia urathikiriria muthuri urathikiriria ona mwathani Jehova Ngai single parent urathikiriria handu mwathani ndamuneana moko-ini maku itikira gututhondekera micii na witikire gututhondekera ihiko na makiria gututhondekera ciana tondu ni uthuire ndigano mwathani Ngai urotunyitirira maundu ma ndigano thiini wa bururi witu tukwenda kuhoera andu aria angi maracakaya na maundu matiganite tukiririkana ria mwathani Jehova Ngai magikorwo magereire maundu maritu kirutuko wa umuthi Jehova Ngai ni twaguthaitha maririkane ona aria angi mundu uracakaya hari ari kwi mundu wi thibitari kwi mundu mwathani Jehova raria ni tondu wa maundu matiganite kwi mundu wina mathire kwi mundu ungi mwathani Jehova Ngai uraigwa maruo mangi matiganite mothe twakurehera tondu we niwe tuhotaga tugithie kurikia ihinda riri ria Pasaka tugithie gukinya kuciarwo kuriuka kwa Jesu Kristo itikira gututeithia kurikia wega na kurikia na uhotani na maundu maria mothe maturite manyitiriire nginya micii itu marabatara kuruka tugiuka kurikia ihinda ria winyerekia maundu macio mothe mehinya na matugitagira hinya uretikira kumaruta na kumamunya thiini wa ritwa ria Jesu nitukwenda kuhoera Kameme FM twamarathimithia na kuri we Ngai tukiririkana muthoni na Stacy na mwathani Gathemba ona aria angi mokaga nginya guku ona aria matumutaga wira mohoro ona aria angi magoka tabarira itiganite othe twamaneana moko-ini maku ona ageni aria mariukaga guku ni twamahotha kuri we twahoya Jehova Ngai umarathime no maturie gwaku tondu we wi Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na ningi twacokia ngatho amen. God bless you, that was so powerful. God bless you. Unayokorwo na Easter jega. Thank you. Holy week jega, Holy Thursday, Good Friday, Sunday, Easter Monday, mabura moga ma Easter no gitugeithiria andu akuria gugwitwo Nyari. Andu akuria Nyari twina githomo kinene muno. Yes. Turambiriria Wednesday. Yes. Rucio. Tugathi tu Thursday, Friday twina kesha. Yes. Na Saturday twina walk turathiuruka tukihoyaga na Sunday of course tukirega chemani kanitha-ini ni muriuku ariuki nigetha tuine ni muriuku tugicanjamukaga koguo ni tukuria ona aria maturumagirira maturumire ku online. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Thank you so much. God willing tupatane kesho nini gugerera mashaka ya kuria kwa mheshimiwa Kiaraho tukomereria family yo tondu Ngai ekite wendi wake na aria othe maracaka ya tukamahe pole citu arata aitu akuria mucii gwitu Karau ona inyu tukamuhe pole ni gutugwo ni mutongoria wanyu. Kwa heri, bye bye, see you tomorrow, much love. Hallelujah.
Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ.